Kũregana na Thirikari ya kaunti ya Kajiado nyitanĩri-inĩ na atongoria a wathani wa matũra nĩ matabanĩtie mũcemanio wa mũingĩ icigo mbunge ithano kaunti-inĩ ĩno kuoya mawoni na mendekithia ma mũingĩ megiĩ ũrĩa mangĩenda ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 kũringana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Sijui kama director wa budget Mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro magĩtarĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria irũgamĩte nĩcio mangĩenda ciambe irĩkĩrĩre ingĩ njerũ itanambĩrĩria. Kwĩ bara itarĩkire nĩcio ikwenda kũrĩkio, kwĩ dispensary itarĩkire nĩcio irenda kũrĩkio, koguo they are ongoing projects na kahinda gaka tũtire propose indo njerũ, nĩ mambe marĩkie mawĩra marĩa manjirio nĩguo marĩke nĩguo macoke kwanjia maũndũ ma project ingĩ njerũ. Maũndũ marĩa tũhĩtũkĩtie mĩaka mĩingĩ na matirĩ makinyanĩra, na rĩu nĩmo tũkwendaga tũkinyanĩrie, tũthondeke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mĩrandi ĩhote gũthiĩ na mbere. Oho maugĩte managĩa cikaro ici nyingĩ mĩaka ya na hau kabere ĩndĩ mendekithia mao makaga kũhingio, rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko wa mũcemanio wa mwaka ũyũ kũgĩa na umithio. Tũtũrĩte twarĩrĩirie ta andũ mangĩ manjirio 2014, 2015 mothe nĩ twarĩrĩirie na mangĩ matirĩ marĩka. Ũmũthĩ twĩna mwĩhoko tondũ nĩ twerwo mbeca ciĩho na maũndũ macio nĩ mekũrĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.